oro muthenya umuthi kesha tucenjetie na njira nene muno akorwo muciari wi hau uguo wina mbeu njithi gwaku nyumba mire kuhiririe ni tondu Martin wa Janet umuthi ni amurumbuitie na njira nene muno ni tondu tabarira ya kigoco kia muthenya wa umuthi kana kesha ya muthenya wa umuthi ni ya mwanya muno ni tondu aini na tuko twi nao ni aini upcoming akorino ni njui ni uriragiria kuona aini upcoming wakiuria magionekera ku riu muthenya wa umuthi ukumona live thiini wa tabarira-ini ino ya kigoco Friday na ohori tukirie mbeu njithi iria cikoragwo na talent ya ku dance ni mwe ginya akorino niyo makoragwo matongoretie ku dance ayemeroragira nyimbo cia Martin wa Janet manjiraga akorino acio ri urutaga ku akorino acio ri o makoragwo me mwena ri o makoragwo maikarite handu kamoyo uguo kamarehe o mothe ndakururungania othe ndakurehera haha nigetha tukorwo tugicelebrate iheo cia ciana ici citu kana iheo cia brothers and sisters uguo kuhiriria na wire arataku umothe tabarira ya kigoco gia Friday ni moto waku wote wa mbali ainya wendete muno upcoming ni ndi nao na ningukuhe maritwa mao ica ikuhi no mbere ya maundu mothe tukwambiririo na mbeu njithi tunengererie kigoco kiria wigua kia hezed umothe aini acio nyimbo iria tuinaga live tukorwo tugicina haha na playback na tukorwo twina dancer aria makoragwo makidance thiini wa bũrũri witũ wa Kenya makadance wega ona yo kaigua wi haria hagirire ugwikara hau maundu maria nguharirie ni manene muno kiria ugwika ni kundumira message namba ya 21182 kuria ugwika kuria guothe ungikorwo ugitwirorera undumire message ku namba ya 21182 na kuria Kameme TV Kenya ona ku twi live kuria YouTube twi live ona page ya Martin wa Janet HSC ku guothe tutikire live korwo tukiananiria nie ngoro ngeranĩrie nawe na umuthi tuko na maundu manene na tuko na muhunjia na ohori nguharirie maundu mega muno ni tondu we mu biashara we wendete wira na nduri wona wira ngugutwara nginya mabũrũri maria wiriragiria ni tondu thiini wa tabarĩra ino tuko na mugeni umwe kambuni yao iratwara andu Canada UK America horerora hau uguo nguharirie manene muno akorwo wina maratathi na nĩwendaga guthie ruraya na nĩwendaga guthie uingire ndege na nduri waingira nduhorere ni tondu nguharirie maundu manene muno thiini wa tabarĩra ino kiria ugwika ni ukuhiririe na wire arataku tabarĩra ya kigoco niwe ni ya hurwo safi riu hatiri undu ungi na nguririkania thiini wa tabarĩra ino ni njukaga na mbeca nyingi muno wewe hau guko no wende kuria mbeca no wende kuria munyaka wa ciringi 300 haririria ni tondu wike ciringi 99 niguo baby number ya 919155 tengera haria thiini wa thimu-ini yaku undumira ciringi 99 niguo baby number ya 919155 account ni K utume maita maingi ithaa riri ria mbere ni nani Martin wa Janet gukumbura ciringi 300 oho ndina bonathi ya andu 20 ithaa riu ringi andu 20 ona ithaa riu ringi andu 20 baby number thiini wa screen-ini mikire hau uguo my director nigetha mwiroreri akorwo akimiona baby number 919155 baby number ni 919155 harakisha gutuma ciringi 99 ni nani Martin wa Janet gukumbura ciringi 300 oho bonathi ya 20 andu 20 maundu makorwo mari mega na riu nigetha tuingire kigoco-ini kia muthenya wa umuthi thiini o gikundi ni kiri uri utabanagia kana ni kuri mutongoria ni tondu matingigitongoria othe na riu tukoragwo na mbeu njithi iria tutongoragiria gikundi giki na ni ndenda introduce immediately nigetha twire ritwa riake na twire timu ino itagwo na metagwo karibu sana my brother. Yes umuthi ni mwaki umuthi ni gwakia umuthi ni gwakia ni woka na gibiriti nai no muhaka ona metha mai kuhoria uyu ndingihora ona moka na mai ona mangiuka na mai mahana atia matingihora ai umuthi gutingihoreka wandehera iritu wandehera nake skundi ingi kando aya ino ni ya mbere ino ni kwanjia nduraga njuragio ni andu akorino wa maimaga ku riu othe na meretire ba moha othe meguku aya mareirwo kuma gitina-ini haria thi nginya thaa ici ungimwira koine rwimbo rwa mabuku egukuinira ciothe ni kimageithio no mere nyu mwitaga ni mwiroreri witu wa Kameme TV giki ni kigoco kia Martin wa Janet na tuko umuthi tugaga na kimoni tumekuja ku mash up the place atia ku mash up the place umenye torore mutumia mukuru ramenya ni kiroiga cucu turaiga atiriri umuthi tuoka kuina biu chareria cucu ni cucu tuoka umuthi kugoca Ngai muno no mucinora
no muthe turaiga ni youth koguo mo youth wothe wi hau eheria kametha ikara wega no korwo wi set gikundi gigitagwo Akurino dance crew ni gia Akurino atheri anake na iretu koguo wi hau wewe mwanake muiretu na no ende ku dance no ukio tu join tutire maundu maige tutikurehagia ati tugakwira ati ku register na kindu fulani asa na mwi karibu muno ini ati mwitaga Akurino dance crew na muthia kundu na kundu ithu tuthia guothe watwita hiki uthoni birthday no ureta ngithi mathiko tono no tukirire no na tungithie twirwo ni twendo tuine ni tukuina ini na ndirakwira wina tuhiki ni gwibanga he muroria kayana kemeha ni horere riu niyo squad iyo wengi yeni the squad one by one yeni hatiro ndungi kahora wow guku ni gwa Kameme TV muthigi wa rwe ndagika 10 niwe wi stage karibu sasa Mr DJ twende kazi aya DJ Sismo. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Pole tu.